Good. Karibu sana na kunyita ugeni thiini wa session ya Inoro TV ino ni tabarira ya wonjoria na uthunduri ngwiraga ndi mwonjoria na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge na muthenya wa muthe nguceretie thiini wa kaunti ya Murang'a kundu gwitagwo Mathioya itura ritagwo ria Njumbi na nguceretie thiini wa kundu guthondekagwo macani niguo tugitaga cai. Namba yaku SMS ni 22488 hara Facebook ni ha Inoro TV na yakwa ni Ng'ash Njoroge. Rekethie nigetha tucamane na mwini twa muthenya wa muthe atwire uria etagwo na kiria ekaga thiini wa kambuni ino ya guthondeka macani agitwiraga uria gitagwo. Karibu sana thiini wa session ya Inoro TV. Wa mbere ugitwire ritwa riaku na ningi ugitwire uriu thiini wa kambuni ino no gitwire itagwo atia ya gwithondeka kindu gitagwo macani kana ya process macani. Ha ritwa riakwa njitagwo Michael Muraguri wa Gakungu na thiini wa kambuni ino ya Central Highland na noyo factory ino ya Kireti. Ngoragwo ndi CEO kana murugamiriri wayo tondu ni ngoretwo ndutite wira thiini kwa macani tugagiteithania na andu aria ene aria twambiriirie nao. Right, muthuriti Gakungu no nyende riu unjire kambuni ya Kireti Tea Factory yambiriirie ri na ni amokire na riciria riri. Riu ni twakinyitanire turi athuri 13 uguo. Athuri acio ni a rugongo rwa Njumbi na Rwathia tukinyitana turi athuri 13 tugiikara thi tukiona ni twagirirwo ni gwika o toguo gwikagwo na kuria ruguru na tukiona no tuhote kwambiriria factory itu tondu tukiri na macani na umenyo wa guthia macani tukiri naguo no twanjie factory itu na niguo twambiriirie gucira mwaka wa mweri 2013 tugicira tukigia tumicamanio tuingi na tugitikaniria ni tukwambiriria na tukiregister kambuni mwaka-ini wa 2016 tukianjia kambuni ya Central Highland. Twanjia kambuni ni twendire muno kumenya biacara itu ingikorwo igithie na mbere atia tugicaria andu meke feasibility study tondu ni abataranagia ni kuria gwa Tea Board of Kenya mone nigetha mamenye kana ni turamenya uria turenda gwika. Koguo tugigikithia feasibility study na result kana tukiona factory io no iteithie arimi guku na tugikimianjia register tuki apply license tukiheo license na tukianjia process kugura macini kuria macini cikiumaga cia ku process. Undu ucio ungi ni uhoro konainie na unjire kana kambuni ino yanyu hihi ni private kana hihi ikoragwo irungu rwa kambuni ingi ningi ucoke unjire kana ni amakoragwo makimunyitirira na kimbeca tondu kambuni oro yothe ni ikibataraga thendi nigetha ikihota gukiruta wira. Ni njuge kambuni ino itu twarigistire ritwa riu Central Highlands Tea Company Limited tondu tugikoragwo twi mwena wa Central. Twarigista ritwa riu ni twakihingurire ona bengi na bengi ira tweciririe tuguthie tondu ona andu amwe twagiciraga nao makiri o Equity. Ni twahingurire account 2015 tondu ona hindi io tugika feasibility study na ki no twakibataraga tubeca niguo twahingurire account Equity kuria Nairobi na nio matuteithagia muno ona gwakinya handu ha kugura macini
no twakĩhũthagĩra tondũ nĩ matũheaga letters of credit, na ningĩ ona athuri acio twaciraga tondũ marutaga mbeca ciao, aingĩ ao nĩ tuge nĩ tothe othe marutaga mbeca icio Equity, nĩkuo marutaga mbeca magagĩũka tũgagĩcokanĩrĩria nĩgetha tũhote gwĩka mũtaratara ũrĩa wonanĩtio thĩinĩ wa feasibility study. Hamwe na andũ arĩa matũgũragĩra cai na nja, kũrĩ andũ maiguaga no mende kũgũra cai kuma factory na moka matitũrĩhaga kaci, atĩ magoka harĩa gate-inĩ makagũra cai kaci, marĩhaga. Nĩ tũrĩ na mũbango ũcio wa one till Equity till number, nĩguo marĩhaga naguo, rĩu mbeca tũgagĩcireceive igagĩthiĩ akaunti-inĩ itũ. Right, mũthuri tiga kuongo ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũkonainie na thoko. Mũrĩ ta kambuni kĩũmbe, mũhotaga atĩa kuona thoko, na mũno makĩria thoko yanyu nĩ kũ ĩkoragwo? Nĩ tuge thoko ĩrĩa nene mũno ya cai ĩkoragwo Mombatha. Nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ, ma agent direct arĩa magũraga cai privately direct, kũrĩ auction. Koguo ithuĩ ona hĩndĩ ĩyo tũgĩka feasibility study no twagĩthiĩte Mombatha nĩgetha tũgakĩmenya naũ ũrĩtũgũragĩra cai na tũrĩendagia kũ. Koguo thoko icio ciothe nĩ tũciũĩ, na andũ acio me Mombasa o nao acio ma agent na agũri na packers arĩa mapakaga macani nĩ moĩ atĩ factory ĩno nĩ yambĩrĩria. Koguo ona makoragwo gũkũ, ta rĩu matindaga gũkũ magĩũka kũmenya nĩ cai ũrĩkũ twĩ naguo, na rĩu tũkambĩrĩria rĩu gũkĩrutithania wĩra nao. Koguo gũkũ mũno makĩria nĩ gũthondeka cai, gũtwara sample na kũgeria na kũnyita ũgeni andũ arĩa agũri moka, tũkamorũria gũkũ, rĩu magathiĩ moĩ atĩ kĩrĩti ĩthondeka cai ũhana ũna na nĩ kũmeet ũrĩa marenda, brandi ciao iria marenda gũthondeka, makamenya no cionekere gũkũ, wĩra ũcio ũkahũtha. Right, no nyende ningĩ mũthuri tiga kũngũ ndarĩrie nĩ kũmũrutaga macani manyu, na kũrĩa mũkĩrutaga okorwo nĩ arĩmi mũhotaga kũmarĩha na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Cai witũ tũwonaga kuma kũrĩ arĩmi arĩa marĩ area ĩno itũ, tondũ ũkĩheo license nĩ mũndũ nĩeragwo area ĩrĩa ũngĩ operate nĩ kĩndũ 50 kilometers, ndũngĩthiĩ kũnene mũno. Arĩmi acio itũ nĩ registered na nĩ tũmoragia mahingũre account mabengi, na ingĩ ao mahingũraga bengi Equity, na tondũ nĩkuo na ithuĩ account itũ ĩrĩ, rĩu nĩ tũkĩrĩhaga tũgatũma mbeca Equity na tũkaheana ũrĩa igũkĩrĩhwo, na nĩ tũtwarithĩtie ũhoro ũcio wega mũno, na Equity ĩgatũtwarithia wega, na ningĩ ona angĩkorwo kũrĩ arĩmi angĩ marĩ bengi ingĩ, Equity nĩ ĩtũmaga mbeca kũu. Right, na tũrĩkĩtie kwĩna mbara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia na bũrũri-inĩ wa Ukraine, no nyende ũndarĩrie hihi ĩhutĩtie atĩa thũgũrĩ ya wendia wa macani kana cai gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ ĩhutĩtie na njĩra nene tondũ cai wa Kenya nĩ ũnyuagwo bũrũri wa Russia, na nĩ ũnyuagwo cai nginya wa Poland na area yothe nginya Ukraine, na rĩu nĩ ũndũ wa mbara ĩyo no kũgĩe na mathĩna nĩ ũndũ wa mĩrĩhĩre na nĩ ũndũ wa gũgĩtwara cai kũu, koguo nĩ affectĩte market. Koguo ona ithuĩ tondũ cai ũmwe witũ ona ithuĩ nĩ ũrathiaga kũu, ona ithuĩ tũkĩrĩ affected. Na kĩamũthia tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa mahinda nderwo nĩ marĩkire, ta mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa sector kana rũhonge na thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa macani,
kana cai ureciria niki kingiko kana ni mbini iriku ingihutio nigetha murimi ateithike na ningi ona processor nake akione kanyamu muhuko-ini wake? Muno makiria kwi maundu maingi mateithagia murimi uria angiteithika muno makiria ona kuu migunda-ini kuria ararima macani ni agirire guteithio muno ati ahotage gutua cai wake wothe, tondu riria cai wacererwo mugunda no athie hathara na factory onayo no yathie hathara tondu yareherwo cai uria utagirire. Koguo njira imwe ni ya mutuire wa cai ukaheo mathaa maingi ma gutua nigetha ngoro ni wa thikũ 10 ugathie na thikũ 10 ugatiga kugia na long round na round nene. Wa keri ni cai ugakioywo na ihenya kuma mugunda ukarehwo factory, to riu murimi ringi hota guikara hau aikaritie cai ucio ringi utuku na atumia kwanza na nio ingi makoragwo kuu ni mendaga na mariinuka guthie gurugira ciana makarekererio na ihenya magatiga kuigwo kuu. Riu uhoro ungi ni wa atui nao rimwe ni makoragwo matekuoneka na riria moneka magakirihia ringi o uria megukienda. Ni gukwenda atui kwanza maheagwo rate hanaine, factory ni ciguithanie turihage atui mbeca ciganona. Na ningi kwi machine ciukite cingi introduce na njira njega kuria uria ingihota guteithia kuria atui mataroneka igateithia nigetha cai ndukoragire mugunda. Factory management, governance, maundu macio mothe ni magirire ni kurorwo nigetha mbeca itigare haria nigetha murimi nake agatigirio share iria mwagirire. Right, asante sana muthuri ti Gakungu, igatho cia mwanya na tondu rona mwe muthuri kangitie tumatuku riu ugitigiria anake anini mawira nigetha nao magitindika mawira. Asante sana mwirori, gwiciria ni wakeiguira uria muthuri ucio atwira ni muthuri wina experience ya mwaka umwe 2-3 miaka makiria hakuhi ya 50 thiini wa sector na thogori-ini ya wendia na uguri wa cai. Na tondu ni muthuri wina mbwendi kwenda kwaria maundu maingi kana nyongerere maingi cia macani ndiciwe muno, ni atutariria we no wanyita we murimi na we muguri na we mwendia na wanyita uhoro konainie na thuguri ya wendia wa cai. Aikari aguku mwena wa Njombe umuthi ni inyu mukwamukira ngeithi na twerwo ni muthe tunyuega cai tondu ni twakiona uria cai ukuraga ugaprocesswo na nginyagia muthia wagituika macani. Asante sana. Handu-ini ha mundu gwitwo Robert Karoga niwe uma kameramani wakwa muthenya wa umuthi hamwe na dereva wakwa gwitwo Gitau. Ni ngatho cia mwanya tucamanie kiumia giukite oro ha mitambo-ini ya Inoro TV. Hatiri undu ungi riu ni mathaa ma gacai, reke tukanyue.